Bas, rĩu ndeto ĩrĩa ĩrĩ ho na ndĩramĩonire mũthenya wa ira na ndĩramĩrorera wega, ĩroiga atĩ ambunge na maseneta kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ marutĩte mũkana wa gũkahagũra riboti ya kamĩtĩ ya BBI ĩrĩa ĩtanyĩte kũrekererio kiumia gĩũkĩte, wona akorwo ndĩgũkorwo ĩmũrĩkĩte wega mateta na mathĩna ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mũthenya wa ira, makĩria ma atongoria 40 nĩ moigĩte metereire riboti ĩno ĩrekererio nĩguo matabanie gĩikaro kĩa mwanya na kũruta mũrũgamo wao ũmĩgiĩ. Mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya ena ũhoro makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mathaa manini thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathukĩirwo gwetha njĩra cia kũrutithia wĩra ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũrunawe wa ODM Raila Odinga kwanĩrĩra kũrĩkia wĩra wayo na kũharĩrĩria riboti ya mũthia. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũtuthũra ũrugarĩ gatagatĩ ka ikundi itiganĩte cia ateti bũrũri-inĩ, gũkũ aingĩ ao makĩoneka kũrĩrĩra mabataro ma mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ũmũthĩ gĩkundi kĩa ambunge na maseneta kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mahiũkire kũruta mũrũgamo wao harĩ ndereti ĩno, kũrĩa marutĩte mũkana wa kũregana nayo wona akorwo ndĩkũmũrĩka mateta ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Na andũ arĩa mareciria no matũhenie na njĩra ya Google nĩgetha ũthamaki tũtiganakorwo thirikari-inĩ, tũmere tuko macho. BBI yaima tũgũthoma riboti nĩgetha tuone mwerekera wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩgetha Mũgĩkũyũ, Mũembu, Mũmĩrũ handũ marũma makorwo mena kĩhoto. Riboti ĩyo ĩbataire yuge ũrĩa hinya witũ ũrĩonekaga, ikura citũ igataragwo ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ tũkoneka. Hamwe na maũndũ marĩa makoretwo magĩtetia ambunge aya kuma Mount Kenya nĩ kwaga ũigananu harĩ formula ya ũgai wa kĩgĩna icigo-inĩ itiganĩte, ũndũ ũmwe na ũnyihu wa icigo cia ũmbunge gũkĩringithanio na namba ya aikia kura icigo-inĩ ciao. Formula ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthondeka ya ũgai wa mbeca ndĩbataire kũroraga ũnene wa gĩthaka, ĩbataire gũkorwo ĩkĩrora ũingĩ wa andũ, tondũ kĩrĩa development, kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo services itiĩkagĩrwo gĩthaka, ciĩkagĩrwo andũ. Koguo tũkauga wega ithuĩ BBI ĩgĩũka no nginya ĩrore maũndũ macio. Ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ, one man one vote, mbeca icoke kũrĩ mũingĩ tondũ nĩo marutaga igoti na nĩo aingĩ na tũrĩ aingĩ na tũtikwenda gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũguo. Ona kũrĩ ũguo, ndũgamano gatagatĩ ka atongoria aya nĩyonekete gwĩthegea thutha wa mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria kũruta mũrũgamo ngũrani na aruna ake akĩmoria matige kũrũga mbere ya ndarama na meterere riboti ĩyo ĩrekererio. This is political posturing. I am very worried about BBI myself. But what point will I, how will I help that national discussion if I start preempting it now? It's only a week's time. Mũrũgamo ũyũ wa Kuria ona kũrĩ ũguo wonekete gũkorwo umanĩte na kĩhĩtahĩtano gĩa kũiyũkia ũnyiti mbaru wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gatagatĩ gake na minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri, kũrĩ onake Kĩũnjũri egwĩkinyĩtie ciikaro-inĩ cia mbunge kũnyita mbaru ambunge aya kũheana mũrũgamo wao. Not one person is going to push their wish on people. All of us, we need to be in a national discussion. And by the way, you cannot change the constitution through a report. Rĩu maitho mothe mekwerekerio riboti-inĩ ĩno ya BBI na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrekererio kiumia gĩũkĩte, wona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta acokererie bũrũri-inĩ nĩguo gũkũrana mamwe ma maũndũ marĩa gũkorwo yendekithĩtie, ũndũ ũmwe na ũrĩa gũkorwo ĩkĩamũkĩrwo nĩ Akenya ũndũ ũmwe na atongoria othe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Athuri. Yes. Ambunge makĩria ma 40 na tokorwo inyuĩ, mheshimiwa Njiriri na Zack, tokorwo nĩ niĩ ndĩ thutha ta ndira ya kĩratũ, okorwo nĩ niĩ itara understand andũ. Ndũrĩ wakorwo wĩ thutha. Nũ ũyũ wĩna riboti ĩno ya BBI? Ngwenda gũkwĩra ũũ, bwana Njogu, mũthũngũ ndahĩtirie akiuga patience pays, na nyamũ ĩno nĩ tweterera twetereire, na ti ũru gũtetera itũra rĩaku, no tondũ ndĩrĩ haraihu rĩ, nĩ ũke nĩ tũkũmĩona maũndũ mothe magĩre. Niĩ ndarehirwo nĩ andũ a Kabaru, koguo nĩ njagĩrĩire gũtetera andũ a Kabaru, no reke ngĩe na ũcio wetereri. Ndagĩa na wetereri ndamĩona, hĩndĩ ĩyo nĩ ngũgĩa na ground. No rĩu maũndũ marĩa mothe tũraria, bwana Njogu, gũtirĩ ũndũ ũĩ, gũtirĩ mũndũ ĩhana atĩa, no tondũ no thikũ kana igĩrĩ rĩ, nĩ kũrũga tũrarũga mbere ya ndarama. No reke ngwĩre, ti ũru gũtetera itũra rĩaku, niĩ ti ũru gũtetera Kabaru, no yoima nĩ ngathiĩ kũrĩ andũ a Kabaru, tũikare hamwe, tũranie ciugo igĩrĩ ithatũ, tuone ũrĩa kwagĩ na gũtagĩrĩire. No niĩ nĩ nyendete thayũ na ndiendete thĩna, na nĩ ngwenda kũria tweterere tũnyitanĩre, no ti ũru gũtetera itũra rĩaku. Ngwĩre honestly, Zack, Yes. niĩ ndereti ya BBI nĩ ndĩrendaga kũmĩ avoid. Ona mũgeni oka twarĩrĩria atĩ BBI, atĩ BBI ĩgeka kĩ, ĩgeka kĩ, nginya rĩrĩa riboti ĩkoima. Tũthiĩ through the Ũmĩnyite na report, moko. ũmĩnyite twĩrane haha rĩ, ũrona twahĩtũkia ũguo no rĩu thaa ici rĩ, nĩyo ona noyo tũrarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ithuĩ twakĩmĩarĩrĩria tondũ nĩ tuona We are ithuĩ ithuĩ yeah, we are we are responding. responding. Reke nyambĩrĩrie na gũkwĩra. Ngũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnjorere mbica nyone kana nĩ kũingĩrana na yakwa. Atĩ? Ũhoro ũyũ wĩgiĩ ambunge a Mount Kenya gũthiĩ mbere na kũheana mũrũgamo na kwanjia kũhinga riboti ĩtarĩ ũroima, nake Moses Kuria agoka akamera ehe nĩ mwarũga mbere ya ndarama. Yes, hau nĩ muora. Thengi Njogu. Njambe ngũcokerie gũkwĩra ndũrĩ wora, koguo ndũrĩ thutha ta ndira ya kĩratũ, tondũ ti hĩndĩ wagĩũka maũndũ-inĩ maya over many years, ndũrĩ wora, koguo ti hĩndĩ ũkũra. Njogu, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ wega tondũ tũthikĩrĩirio nĩ Agĩkũyũ, na ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩiguana, tondũ gũkĩndĩ tũkoretwo kũiguana nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yakwa na maũndũ mangĩ, no ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmera ũũ. Njogu, baba wanyu angĩtũma ngombo cithiĩ cikagethe ngano rĩ, acoke oige nĩ arenda gũkareherwo makũnia ma ngano rĩ, na oige ũrĩa makũmĩbanga na ũrĩa makũmĩkĩra, either nĩ mekũmĩthĩa kana matikũmĩthĩa, kĩrĩa makarehe kĩ ngano rĩ, nĩ akarĩa na ciana ciake. Ciatigarie thikũ igĩrĩ rĩ, ngombo cioneka oro kũu ciũkĩte ititikĩte makũnia na no iroka rĩ, mangĩ makuĩtwo na mbarathi na bunda na andũ na atumia, mũramona oro kũu rikie. Ihĩĩ cia mũthuri ũyũ ciumĩre rĩ, na hĩndĩ ĩyo baba wao nĩ acendũkire athiĩ mburoti gwetha irio iria cikũrĩo hwaĩ-inĩ ũcio mũciĩ rĩ, ihĩĩ cioimĩra ciambia kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ na hĩndĩ ĩyo baba wao ndarĩ mũciĩ, ithuĩ ngano ĩyo yoka ĩthĩe tũtikũrĩa, tondũ no korwo nĩ yatukanio na tĩri, tũtikũmĩrĩa. Ithuĩ tũĩ ngano nĩ ya white, na ngano ĩrĩa ithuĩ tũkũrĩa mũciĩ ũyũ nĩ ĩrĩa ĩgũka ĩ ya mahuti, twĩthĩĩre, nĩ tũrĩ ithĩi, tondũ tũkoragwo na ithĩi nyingĩ gũkũ. No tũtireherwo. No tũtikareherwo ĩthĩe. Hĩndĩ ĩyo mũthuri enja wa mũciĩ na ihĩĩ nĩ ciarũgama, ũngĩcoka mũciĩ rĩ, ũigũre ihĩĩ ciaku, na ngiuga ihĩĩ ndĩrauga with a lot of respect, nĩ ciana. Gĩkũyũ nĩ kuga mũndũ na ihĩĩ ciake ti kũra. Nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma ciana ciarie ũguo ũtarĩ kuo, na ũngĩciria ta wacoka mũciĩ ũcio? Kĩu nĩ kiugo ndaikĩria andũ aitũ mathikĩrĩrie. Let me bring that point home. Ambunge arĩa tũkoragwo nao Mount Kenya nĩ over 63 MPs na women reps 12, 11, tuge ũguo 10, nĩ tũtigane na Nairobi, na senator 10 na magavana 10. So in total twĩna leadership ya andũ ta 83 kana 90. 90. Nĩkĩ kĩngĩtũma andũ less than 40 moimĩre gũkana magetha ma makũnia matonete? BBI ĩno rĩ, ngĩkwĩra ndũrĩ thutha rĩ, ndĩrĩ ĩroima, no kwĩna riboti inya ciumĩte. Already. Na riboti ya mbere ĩsponsetwo nĩ andũ metirwo Katiba Institute, ya kerĩ ĩsponsetwo nĩ andũ metirwo Uwazi Institute, ya gatatũ ya sponsirwo nĩ individual university lecturers marĩhĩtwo nĩ mũteti ũmwe wĩ bũrũri ũyũ. Ĩyo ĩngĩ nĩ fake, tondũ inyitithanĩtie ici ingĩ ithatũ, na ngwĩciria riboti ingĩ cikĩrĩ ũguo nĩ mũgũciona, na hihi nawe nĩ wonete ĩmwe. Hena ko karathiũrũrũka last week gakiuga atĩ BBI ĩkuga seven one term presidency, ĩkuga prime minister. Nĩrakonire. Nĩ rakonete. It is fake. Riboti ĩyo ndĩgĩkorwo ya page 14 unless andũ acio nĩ ithuĩ marathakaga na ithuĩ. Nĩ riboti ĩkuma ĩnengerwo mũthamaki, na anengerwo mena Raila Odinga mami launch, ĩtwarwo university libraries, ĩtwarwo county assemblies, ĩtwarwo National Assembly and Senate, ĩcoke ĩnengerwo individual governors o office, executive governor aneo, cicoke cirutwo copy tuneo thikũ ta 30 andũ methomere. Gũtirĩ mũndũ ugĩte Uhuru nĩ agatũthomera, na gũtirĩ mũndũ ugĩte Raila nĩ agatũthomera. Niĩ na Njogu na MCA wa Kabaru tũgathoma tondũ nĩ twathomire gĩthũngũ kĩihũire mũtwe, twĩonere, tũtaũre. Ona ndĩraigire atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ kameme gũkũ kwanyu radio, nyamũ ĩyo nĩ ngũtaũra na Gĩkũyũ. I'll use my money and my time na ngũmĩtaũra na Gĩkũyũ, nyandĩke. Nĩ nyandĩkaga Gĩkũyũ kĩega mũno, ndathomithĩtio Gĩkũyũ. Mũndũ wothe harĩa ũrĩ matũũra-inĩ amĩthome. Niĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ, Moses Kuria ndetĩkania nake mũno. Moses Kuria nĩ twaranagwo maita maingĩ, but on this matter nĩ ndetĩkania na Kuria. Tweterere nyamũ ĩno yume, nĩ tũtigei kũrongoria ihu rĩa mũtumia. Arekwo aciare kahora na aheo ndawa, atherũkĩrio thubu mahĩndĩ macokie hinya. Kana karĩa gekuma rĩ, kangiuma kena mũting'oe na hĩa rĩ, kau ti gaitũ. No hangiuma kana ta ũrĩa ithuĩ twoimire rĩ, we will accept the child. Niĩ ũhoro ũyũ wa gũ cast aspersions, na nĩ ngoretwo ngiuga kuma o kĩambĩrĩria, nĩ mũndũ ũtarĩ na wendo na ithuĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra MP acio mareyumĩrĩtie, please, wakorwo nĩ inyuĩ mũraragia, cokai keheri mwĩcirie rĩngĩ. Wakorwo mũraragia on behalf of mũndũ ũrokĩte kũu, ĩgakorwo nĩ mũndũ wamwĩra ariai ũũ, mũndũ wĩna agenda ya Mount Kenya, mũriai intention ciake nĩ irĩkũ. Tondũ riboti ĩno Njogu ĩkoiga atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ karĩma mwaro gũthiĩ gũikio gwĩkĩrwo karĩma mwaro ĩthiũrũrũkĩrio na betũrũ ĩcoke ĩmundio. No ũhĩtũkie riboti ta ĩyo? Tũtakĩrĩ tũrona no, gũtakĩrĩ mũndũ ugĩte riboti nĩ ya gũtũnina, gũtirĩ mũndũ ugĩte riboti nĩ ya parliamentary system. Let us wait for it. Thank you. Njogu wa Njoroge, arĩa ahoreri nĩo makaga thĩ ĩno, na hĩndĩ ciothe gũtirĩ kũhũra gĩthũri, na tweterere. Na ngwĩre ti ũru gũtetera andũ aku, no nĩ ũkwenda ũgĩka kaũndũ wambe ũikie ritho mbere, wambe ũrie mũndũ ĩrĩ kwarema, ũthiĩ kanitha, ũthiĩ maũndũ mothe. Niĩ ndiroiga ũrĩa marekĩka merekire, no niĩ ndĩroiga ũũ, nĩ tũngĩretereria Njogu wa Njoroge nyamũ ĩno yume, tũtige ciugo igĩrĩ ithatũ, tondũ mũndũ aingĩ nĩ tũthũkia. Gũtirĩ mũndũ wendaga wega Njogu wa Njoroge. Ona rĩu kameme ĩgĩtherema, kũrĩ mũndũ ũtangĩenda, kũrĩ mũndũ ũtendaga Zaki aikare wega, kũrĩ ũtendaga Njiru wa Njĩra aikare wega. Tweterere, na tondũ ndĩrĩ haraihu yoima rĩ, nĩ tũkwaria ũhoro ũcio. Reke tũrore siasa iria ciĩ behind press ĩno ĩrekirwo mũthenya wa ira nĩ ambunge aya a Central Kenya. Niĩ ndĩrathomaga mbunge-inĩ kaingĩ, I mean magathĩti-inĩ, na tũgakĩmenya na tũkaheo riboti, kamĩtĩ ya mbunge ĩgĩta minister wa agriculture, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩnjũri, ũke mbere itũ nĩgetha tũcokerie ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte. Ah, ũkaigua e busy. No mũthenya wa ira cabinet secretary ũgũthiĩ kũingĩra nginya mbunge-inĩ na gũkorwo arĩ press-inĩ icio na Ame. kĩrĩa, let's say, ti ũndũ wa kawaida. We warora presence ya Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, nĩ statement ĩrĩkũ ĩroima kumana na ndeto ĩyo? Nĩ wega mũno. Njĩkĩte university, njĩkĩte political science, na niĩ ndabundithirio the science of politics, ti emotions of politics, science, kũrora maũndũ na empiricism. Ũguo ũguo wanjũria, Njogu wa Njoroge kuoneka haha rĩ, kĩũteti kũngĩonania atĩa? Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩ, na nĩwe CS wa agriculture rĩ, nĩ akoretwo ena nyota gũkorwo e kingpin wa Gĩkũyũ, na nĩ akoretwo agĩ-sponsor maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũtongoria wa Gĩkũyũ nĩguo akoherera thutha wa Uhuru wa Kenyatta. Presence yake bunge, na kũratuĩka kũrarĩ na CS ũngĩ no ndiramenya nĩ ũrĩkũ, no we nĩwe ũronekire mũno. Presence yake ĩna maũndũ merĩ haha. One, arokĩte tondũ Mount Kenya leadership represented nĩ andũ acio less than 40 nĩ yaria na mũgambo ũmwe for the first time, tondũ kũrarĩ na andũ a Tangatanga, hararĩ na andũ a Kieleweke, hararĩ na andũ angĩ non aligned matakoragwo mwena wa Kieleweke kana Tangatanga. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ unity ĩronekire ĩho. Na we rĩ, gũka ho ona kũrega kwaria rĩ, kuoneka gwake kũroneka tondũ oimĩte executive arm of government, na andũ aya oka harĩo nĩ legislation arm of government kana legislative arm of government. Rĩu we ahamba acrashithia kĩndũ gĩetirwo separation of powers, ariganĩrwo we e in a different arm, oka kũrĩ andũ me different arm, ariganĩrwo wĩra wake ona ti kwaria mũno, nĩ wĩra oka kũrĩ andũ arĩa mararia. We ararehete kĩndũ gĩetirwo political statement ya kuonania ũrĩa andũ aya maroiga ndĩ nao 100%, na rũĩ rũu rũrathiĩ gũkĩrwo o ũrĩa rũhana nĩ niĩ ngamakĩria. Koguo presence ya Mwangi wa Kĩũnjũrĩ is supposed to tell us atĩ nĩ eharĩirie kuoya mantle ya kũrũga na andũ aya mwena ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo ndaigua makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũngĩthũra mũno mũndũ ũratwehereria one man one vote, tũngĩenda hinya witũ woneke harĩ representation. No maũndũ mau rĩ, rĩrĩa ararĩ minister wa devolution, niĩ ndiaiguire ma articulate, tondũ ndĩrarĩ o gũkũ na nderu cirarĩ o ndaya. Ndiaiguire oiga Mbeca citũ iria ciũkaga matũra-inĩ ma Gĩkũyũ ciongererwo kũringana na one man one vote philosophy. Niĩ ndiaiguire auga ũguo na ndarĩ aria on behalf of Mount Kenya e ministry ya devolution kana ya agriculture. Rĩu tondũ nĩ maria siasa nĩguo ndĩramuonire. Njogu, reke ngwĩre nĩguo ngĩnengere mũthuri wetirwo Njiriri mũro. Wakorwo he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩraheirwo hinya, kĩraneo gĩtĩ gĩtarĩ gĩoka gwitũ gĩtagwo agriculture, na njugaga rĩa mũico gĩtĩ kĩa agriculture kĩanetwo Mũgĩkũyũ 1983, mũndũ etagwo Kamau Mũnyua wa Waiyaki, nginya 84 gĩtirĩ gĩoka gwitũ rĩngĩ, no nĩ kĩrokire tondũ agriculture bedrock yao nĩ ũrĩmi. Mũrerwo atĩrĩrĩ, ah, na inyuĩ nĩmũnegenaga, oyai rĩu mwĩthegei, no mũneo rĩ nĩ mũciaca. By the way, gĩtianeirwo atĩ technocrat, gĩtĩ kĩa agriculture kĩaneirwo mũteti, mũndũ waragia rũrĩmĩ rwanyu, mũndũ ũĩ mathĩna manyu, na mũndũ ũrenyitithania na inyuĩ na ũtakoragwo na guoya gũkorwo Mũgĩkũyũ wa kĩũnjũrĩ, tondũ give it up to him. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno ekuo rĩ, noguo ũngĩhingũra magathĩti maya ũgũkora matangatho maigana hĩndĩ gũkĩira ma KTDA, noguo kwagĩa na maithori ma kahũa, noguo kwagĩa na maithori ma macani, noguo kwaga na njĩra ya mahũa. Nĩronire kambuni cikĩhinga cia macani, na ndiroiga nĩwe ũkocete maũndũ mau, ndikanyitwo ũru, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, twĩna gaitũ ũguo ugire nĩ mũteng'agĩrĩra mũtahi wa kahiga akamwĩra mũke wabici nĩ hingũre rĩ. Ĩĩ, na agatũhingũra Ithuĩ rĩ, tũkaingĩra kuo, ĩĩ. Twĩna mũndũ wetirwo Mwangi Kĩũnjũri ũrĩa wĩgiĩ gũkorwo agĩthiĩ unapologetic. Tuonage rori cigĩikũrũka na gũkũ cikaheane thumu, tuonage depot cia NCPB cikĩhingũrwo Mũrang'a, nyina wa Zaki Kĩnuthia rĩ, okorwo arĩ Bataraitha magambe ĩyo. ĩ citwarwo, okorwo arĩ magambe mbembe rĩ, twara mũkebe ũmwe, nyitithanie na nyina wa Njiriri mũkebe ũmwe. Nĩ ndahingũra silo ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ikũmbĩ. Nĩ ndamũhingũrĩra ikũmbĩ rĩa mbembe. Mbembe cikĩgũrwo nĩ thirikari na gũkũ rũgũrũ rĩ, Rũirũ ngingo kwanyu rĩ, ona Mũrang'a cigũrwo, onakorwo tũtikũragia nyingĩ rĩ, mũndũ wa mũkebe ũmwe wa irebe rĩmwe, ndirenda kũmũ criticize, no ndĩroiga presence yake harĩa rĩ, it nĩ is tũngĩraiguire nĩ tũngĩraigua ũritũ Nĩ tũngĩraigua wa ũritũ wa- minister wa ũrĩmi. Ona nĩ ithuĩ tũngĩrathire kũrĩa ararĩ, nĩ ithuĩ tũngĩramũkorire, tiwe ũngĩrakorire andũ aya maragia, ithuĩ tũngĩramũkorire tuge rĩu werĩ ũngĩrora wega rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũkararia gũkũ. No rĩu we tũnyite mbaru Njogu wa tũthiĩ nawe. Njoroge rĩ, niĩ woni wakwa nĩ tofauti. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ona gũka hau, niĩ ona ndirona ta arokĩte arĩ waziri, arokĩte tondũ ĩrĩ gũthura ndongoria ndĩkinyagĩra nye he kaũndũ gataroka kũrĩa wega Mount Kenya. Koguo atongoria nĩ maikarire thĩ na ndarerĩte gũka, nĩ kwĩrwo aretwo, koguo nĩ kwĩrwo arerĩtwo arokĩte harĩa rũĩ rũrĩire tũcokie rũĩ mũkaro, mũgithi nĩ worire reri-inĩ, tũnyitanĩre. No ti kuga arokĩte nĩgetha athũkie kana kĩ gĩothe, arokĩte tuone hatiroka wega, marĩrĩrie na andũ othe. Nĩ kwarĩria maragĩria Njogu wa Njoroge, na tũngĩaga kwaranĩria gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka. Niĩ ona gwakwa nĩ njokaga tũkanyitana na andũ akwa na PA na secretary na athuri a itũra, tũkona harĩa haitanĩire. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo ndikoragwo ndĩ MCA, ngoragwo ndĩ mũikari wa kĩ. Koguo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arokĩte arĩ mũikari wa Central na nĩ arona handũ hataroka wega na nĩ agũcokia wĩra na wĩra nĩ ũkwagĩra, Njogu wa Njoroge. Nĩ tuge njoke niĩ harĩa ngoragwo na nĩ ona harĩa andũ tweranire atĩ tũgũthigithana, tũthigithane Central Kenya na maũndũ, no thutha-inĩ tũkaria na mũgambo ũrĩkũ? Ũmwe. That's our nĩguo strength. njugaga. No rĩu rĩ, njoke rĩu niĩ harĩa njiguaga nditũhĩirwo ngoro-inĩ yakwa gwakinya nĩ ũteti ũcio, tukona mũcemanio wa atongoria aitũ na andĩki a mohoro makĩhũra gĩthũri ũhoro wĩgiĩ iturwa one man one vote. Yangĩkorwo andũ acio nĩ ndĩramonire makinyitanĩte marĩ othe ũguo makĩaria cia macani, Good. Yangĩkorwo nĩ ndĩmonete makĩaria ũhoro wĩgiĩ kahũa, Na Benko mahũa maitũ. Nĩ tuge no njuge na nĩ gũ float ndĩra float atĩ twĩna thĩna mũnene mũno na ũtongoria thĩinĩ wa Central Kenya. Tũtireciria ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ, no nĩ tũreciria ithuĩ tũgaikara atĩa tũrĩ anene nĩ ng'ani ũgatuĩka president 2022. Hau tũtikuga ũguo, Njogu wa Njoroge, tũkuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe gũtirĩ mũndũ 100% na mũndũ nĩ ahĩtagia, na mũndũ angĩthiĩ one nĩ arora raini nĩ acokagia raini. Nĩ tuonete o ithuĩ na ndi ũmwe mũtongoria wa Central Kenya atĩ hena thĩna ũroka, koguo nĩ tũkũrora maũndũ macio na nĩ tũkũnyitanĩra. Nĩkĩo rĩu kwagĩrĩire rũgendo rwa iria na ikinya rĩmwe rĩrĩ nĩ ikinya, na tondũ nĩ tũrorĩte Njogu wa Njoroge, nĩ tũĩ nĩ tũkũnyitanĩra, no nĩ tũgũteithania na nĩ tũgũtuĩka kĩndũ kĩmwe. Bas, let's complete. Reke njoerere, reke ngerie gũgũcokeria, reke ngerie gũkwaũra mũrigo ũcio wĩ ngoro, ngerie gũkũnyotora tondũ nĩ ndĩrona nyota waku gĩthaka. Nĩ ndĩrona wĩ mũndũ wetirwo a sojourner in the wilderness of thoughts, na nĩ ũnyitĩte mũro ũthiĩte werũ-inĩ na ndũrĩ maĩ. Reke ngũkundie ngirathi. Tondũ no kahũa karamunywo rĩ, gagĩotagwo makara rĩ, tondũ macani kwao na gwitũ no power saw ciragathegetha cikĩkarekagia rĩ, mwago witũ na ruo rwitũ worĩra thĩ. Na ũkĩũrĩra thĩ rĩ, ti mũgeni ũrathana, nĩ mwana witũ ũrathana. Na mwana ũyũ ũrathana witũ rĩ, ndaratha itũra ritũ rĩtheri, aratha matũra mothe, and therefore he has to strike an amazing balance. Mũnene nĩ orire mũno, ngwĩre haha itarĩ na guoya, mũno mũno akĩhĩtia maitho-inĩ ma bũrũri ũyũ ũngĩ tiga wa Gĩkũyũ, nĩ gũtunyana gĩtĩ kĩene kĩa ngirigaca, na nĩ tũĩ ene, agagĩcokia gũkũ, akoiga atĩrĩrĩ, ndenda kũmenwo rĩ, ndenda kũhũrwo rĩ, nĩ hũrwo. Ũrenda gĩkĩ nĩ ngũcokia kũrĩ gĩtĩ gwitũ. Kĩa mũndũ. Atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa ngirigaca rĩ, historically gĩkoretwo gĩkĩneanwo nja wa Gĩkũyũ. Na nĩ njũĩ ũrĩa cabinet itiganagwo ũguo region wise, no aroire ikinya na ndaiga kũhĩtia, andũ matikanyite ũru, kũhĩtia atĩ nĩ atũne gĩtĩ, tondũ rĩrĩ, macani mau manyu, kau kahũa, icio ngandamia, icio irio nginya cia kũrĩa rĩu, thiĩi mwĩke ũrĩa mũkwenda nacio. Na akĩmũnengera ũmwe wanyu. Reke ngwĩre, korwo kĩanengerirwo technocrat nĩ tũngĩnegenaga. Kĩanengerirwo mũndũ wanakorwo MP for 15 years, mũndũ wanakorwo siasa-inĩ cia Mount Kenya, mũndũ waragia thimo 14 atarĩ arongerera kiugo kĩngĩ. Koguo nĩ mũndũ wĩ ruo rwitũ na nĩ tũmũĩ. Mũndũ wĩ Gĩkũyũ. Mũndũ wĩ Gĩkũyũ Ĩĩ, nĩ kĩega. wĩ Gĩkũyũ. Akĩneo ngirigaca aikare nayo, ciana cia mũnene citikanarĩre, rũrĩrĩ rwa mũnene rũtigathiĩ gwetha na nja. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo tuona ruo rwa macani, na nĩguo ndĩroiga andũ mathikĩrĩrie, orie kĩũria kĩega, tondũ macani nĩ tũranegenaga KTDA ihũrĩtie ma advert ũmũthĩ ngathĩti-inĩ rĩ. Ndamĩona nene. Njogu wa Njoroge, kaĩ na ithuĩ tũtakĩrĩ witũ mwega? Kĩũria woria ambunge acio bote, hĩndĩ ĩno macani maragire mũrĩi makĩenjwo, matirĩ maikara parliament chambers marĩ aingĩ ũguo, ũigua makĩaria disjointed. Zaki ũkaigua nĩarĩria kĩgumo kwao, Njogu wa Njoroge ũkaigua nĩarĩria kwao Moro, ũkaigua mũthuri ũyũ nĩarĩria kwao Njirũ wa Nyĩrĩ. Njĩra, Na Kamau. thĩna wao rĩ, thĩna wao ti mĩario. Niĩ ndĩrerire Moses Kuria mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ, please tigai gũtũkua ũru, tigai kũhenia mami, tigai gũkenagia mami na maũndũ ma drama, tigai kwaria na kanua, thiĩi mwandĩke legislation. KTDA is formed through an act of parliament. Nĩguo haya ũrĩa macani mendagio rĩ, policy ĩregulatagwo nĩ cabinet. Cabinet nĩ Mwangi wa Kĩonjũri, Mũgĩkũyũ wa Laikipia. Bunge ĩtongoretio nĩ andũ aitũ a Gĩkũyũ, na nĩo maragia. Na kanini kega marĩ o trade committees na kĩ na maũndũ Kwanja mau mothe. Nĩwe chairman wa trade. Nĩguo marĩ o kũndũ Nĩwe kũu guothe. mwenyekiti, eh. Mwathani wa Isiraeli, kä mabiũ mwaremirwo no gũthiĩ bunge mũ sponsor legislation ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoya kahũa igũrũ na macani, yeherie mburuka, yeherie mĩna. What do you mean? Kengũrie Njogu, ngari ĩrĩa yaku itakũgweta igana hĩndĩ gũkĩire rĩ, ũngĩmĩ auction, ũngĩmĩ ĩ auctionagwo kwĩ wega kana kwĩ ũru? Ĩngĩkinya nĩ kũ auctionwo rĩ, nĩ hĩndĩ ya Kwĩna wega kana thĩna. ya ũru? Nĩ kwĩna Nĩ hĩndĩ ya thĩna. ũru. Nĩguo he kĩndũ kĩa goro kĩ auctionagwo? Acha. Ĩti indo iria cithirĩte value kana iria cironeka rĩu value yao nĩ thiu. Kaĩ macani matakĩrĩ hinya ma auctionagwo hĩndĩ ya tene? Nĩ tũĩ kĩ gwathiaga, ũrĩa gĩkuũ gĩthire na kĩ. Rĩu tondũ macani matũra ma auctionagwo, macani kamatarĩ goro, kaĩ macani matarĩ bata? Kaĩ kahũa mũrareka ka auctionwo mĩnandĩ-inĩ gatarĩ ra? Thiĩi mbunge thĩinĩ, na Ngai nĩamũhete mwake ũcio, mwandĩke watho, mũhĩtũkie first, second, third reading. Wanyitwo nĩ speaker rĩ, mũtwarĩre mũthamaki wa bũrũri. Mũthamaki wa bũrũri etirwo Uhuru, angĩkoiga ndagũcaina rĩu, mũtwĩre nĩ Tũranie arega. nake. Ĩ, rĩu muge atĩrĩrĩ, ithuĩ twarĩkirie na mũndũ ũcio ũrenda gũtũthikĩrĩ Gũtũthikĩrĩria. tondũ nĩguo angĩ mathiaga makiugaga thĩna ũrĩa wĩna arĩmi aitũ. Mũti mwaga kumĩrĩra haha, nake ndĩmere mwaga kumĩrĩra haha rĩu mwĩna minister wa agriculture, gũtirĩ president ũngĩ ũkamũhe kĩu gĩtĩ. Na mũnjigue, na tondũ ndĩ mũnini, nĩ ngũikaikara gũkũ mĩaka ĩngĩ 120, ma gĩtĩ kĩu kĩa agriculture gĩtigacoka gwitũ, tondũ historically it is not ours. Na nĩkĩo aremwo nĩ gũtũteithia nĩ ũndũ wa ngucanio. Koguo magĩcemania ũũ nĩ ũndũ wa siasa, Njogu rĩ, na nĩkĩo ngwendaga gũkũnyotora ngũrute mũrigo wa ngoro rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maracemania ũguo rĩu me hamwe nĩ ũndũ wa siasa rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, politicians always think about the next election, while leaders think about the next generation. Aya maracemanĩtie rĩ, are they politicians or leaders? Now na issue ĩrĩa ĩramarehete hamwe, na ĩrĩa tũkwĩrwo, na nĩ njũĩ rĩmwe Tũhaicagio ndambĩ, tũgacoka tũkagwatio, twakane coka. Tũkagwa thĩ. Ĩ, tũgacoka no tũgũcoka tũgathimwo, tũgacokio Takagwatĩra. Ĩ, level ĩrĩa marenda nĩ gathitobu karĩa wakagio ũkagwatia ndambĩ, kahinda ũgacoka ũguo ũkaiga gũgacokio. Gacungi ga kamwe nĩ ndatunyirwo nĩ thirikari ya municipal ya Naikuru ndegete kũrĩha nyũmba. Gaka optional. Ĩ, makuire nginya thitobu na tũ twetagwo Umĩte silico. kũraihu. Kau kagwatagia nĩ wahotaga kwambatĩria ndambĩ ũgakinya igũrũ kana ũgacinyahia. Na thaa ici ndambĩ iria tũrambatĩrio nacio nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ BBI ĩroka na riboti ya parliamentary, na nĩ ĩroka Ĩni. na parliamentary system, atĩ ambunge nĩo marĩthuraga prime minister. Ithuĩ tũrenda one man one vote, tũrĩ aingĩ. No tũkorwo na system ya parliamentary na mũndũ akorwo nĩ one man one vote? Yes, it's possible. Ngukwĩra kaũndũ kamwe, Wanjikũ ũrĩa tweta Wanjikũ kana mwananchi wa Kenya today ti ũrĩa twarĩ nake hĩndĩ ĩrĩa arĩ harĩa. Ndagĩka ĩno andũ nĩ mokĩrire. Niĩ ndĩ wa Kabaru na niĩ ndĩ mũtongoria wĩragwo, ti kuga njugaga. Koguo ũgĩ ũrĩa ũrĩ ho rĩu nĩ gũkĩra tũrokĩra na nĩmenya kwĩna thĩna. Na reke ngwĩre, Njogu wa Njoroge, ti rĩrĩa ũrauga andũ marathimwo ta kĩrĩa thukũ ici andũ nĩ ogĩ na nĩ mokĩrĩte. Na nguga ũndũ ũmwe, nguga ũndũ ũmwe ũguo Zakioiga, ithuĩ niĩ nderetwo, niĩ ndereirwo hakuhĩ na Mathĩra, kũndũ kwarĩ gwa kahũa. Twarutaga wĩra wa kahũa, gũkagĩa mbeca, tũkagĩa maũndũ mangĩ. Mabonus. Security rĩrona ithũkĩte nĩ ũndũ kũhana anake aitũ maranyua njohi, makanyua maũndũ mangĩ tondũ gũtirĩ na mawĩra. Nguga ũndũ ũmwe, harĩ mũndũ wakomire mbunge ũguo oiga na nĩ agĩrĩirwo na tũtiagĩrĩirwo ũguo. Tũngĩrona mbara nene na tũngiumĩte ithuothe moimĩrĩte kũrĩa makoiga kahũa gaitũ gakwendwo, macani makwendwo, nĩgetha wĩra ũhoneke. No Wanjikũ ũrĩa twĩ nake, Njogu wa Njoroge, no nginya tũmũthikĩrĩrie. Niĩ ndiĩkaga ũndũ itacokete Kamau. Thengio, thengio mheshimiwa. Nĩ wega tondũ we ũkĩrĩ mũthure. Niĩ hinya wakwa mũnene makĩria mũno rĩ, ũkoragwo atĩ niĩ ndirĩ mũthure, koguo ndirĩ na guoya na gũtirĩ mũndũ njĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ ngũigua ahota kũni misquote. Niĩ nĩkĩo ngoragwo na hinya wa kwaria ũguo. No nĩ wega kwaria ma ũguo ũraria. Yes. Ũgũragia piũ Zack, na nĩ kwagĩrĩire. It's true. Reke njokerie Njogu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Njogu, nĩ gwakio twakagio. Niĩ nĩ ngwĩtĩkania nawe nĩ rũrĩrĩ we na nĩ wahũthĩra kiugo kĩega kĩrĩa gĩkoragwo ho, gĩkoragwo nĩ kĩara gĩikagio mahuti momũ, gũgaitĩrĩrio betũrũ, mũndũ agacoka agaikara haraihu, agakia kĩbiriti ũguo, agaikia, ũkaigua rĩmwe pa kĩmwaki. Akarũga mwena we. We kũraihu mũno na ona ndangĩhĩa mbara. Rĩu inyuĩ mũkũrĩa mũkamunda mũkamunda, na tondũ betũrũ ndĩthiaga kũnene na mahuti mahiũ rĩ, mahuti manini rĩ, ĩgacoka ũkĩona nĩ yathira, ona hatirĩ nginya mũhu. There is no evidence, no nĩ mũmundire, mwarĩrĩmbũka, mwathiĩ kũhorerio na kũu nĩ Ngai. One man one vote, wanjũria, is it possible in a parliamentary system? Yes. Na ngũkwĩra ũũ, niĩ ndĩ gĩtĩo na andũ arĩa mathurĩtwo, no njugaga ũũ, andũ aingĩ ũngĩtuĩria arĩa tũthuraga Mount Kenya, ũcoke ũtuĩrie andũ arĩa tũthuraga rũgũrũ rũrĩa rwa Njaruo iria-inĩ, tatiga nĩ ũkũigua maruta press statement ĩndĩ ũramĩthikĩrĩria ira na ũramĩstudy, moka macemania, tondũ megũcemania marute yao. Ndagũthaitha Njogu, woe content, both contents. Cierĩ compare. Ĩ, ũcompare ũrĩa tũroigire na ũcompare ũrĩa mekuga, tũcire ta wa mwega na wa mũru, ũrore harĩa content, ũrore ũritũ wa meciria harĩa ũgũkorwo. Andũ aitũ rĩ, arĩa mararirie ira rĩ, he kĩndũ mara ignore. Kuga one man one vote is not bad, no kuga tũtigwĩtĩkĩra parliamentary system nĩ kũra, tondũ rĩrĩ, one man one vote nĩ rehaga parliamentary system. Israel is a one man one vote system, prime minister. Haya, nĩ tũthiĩ mabũrũri ta wa all Scandinavian countries, Europe, except yeah, even UK is one man one vote, ũkanengerwo gĩtĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, discussion ĩrĩgiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, within one man one vote, tondũ yes, niĩ ndingĩenda kura citũ cikora ũingĩ witũ, ndingĩenda ũkaga bata. Na he kaũndũ karagwetirwo karacoka karora tondũ gatirarikirio, tondũ tũrĩ aingĩ ũũ rĩ, Gĩkũyũ gitũ rĩ, kĩauma karĩma tũrĩa gĩthirĩire ngong'u irĩma rĩ, na tũgacoka tũgathiĩ nja wa irĩma icio rĩ, tondũ gwakĩrĩ hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, one man one vote ĩno rĩ, thĩna witũ rĩ, as we are, ndĩratũteithia, tondũ harĩrĩ gĩthurano rather gĩtarano kĩrĩga nĩ twakungĩirio wara, namba citũ cikĩhinyĩrĩrio, cia andũ arĩa angĩ rĩ cikĩambatĩrio. Bilioni 12 ciathiĩ mwaka wa gatandatũ itũra itakũgweta, na no mĩiyũro ĩrakua andũ na ng'ombe. Twatũra na bilioni 6 haha haitũ Mũrang'a, na 5 kana 6 handũ hetirwo Nyĩrĩ na Naikuru, nyamũ cietirwo 11, no 9. 9, 9. Na Naikuru. Maũndũ marĩa mekĩtwo, amazing things ĩyo, no ngĩregaga ona ũkĩreganaga na ũtongoria ũrĩa wĩkuo kũndũ ngũrani rĩ, things have been Kwĩna done. ũndũ ũrekĩka Kwĩna maũndũ ground. marokĩka, maroka mambatĩte, no mbeca rĩ ciathire kũndũ itateithagia andũ. Magavana ma kũndũ kũu rĩ, ona nĩ makomborire whole floor. Intercontinental House. Ya, mũkawa- Eh, hotel mũkawa matũraga kũu, mũndũ atũraga kũu akenagia thuria akĩrehagĩrwo hĩa, atũraga kunũraga hĩa iria ciumĩte nja wa bũrũri tondũ mbeca nĩ ciaingĩhire na ndecokia kũndũ gwetirwo treasury. Gũtirĩ ũndũ ciĩkaga na kũu. Yes, mbeca icio rĩ, nĩ tũneo kũrĩa andũ marĩ. Mbeca itikaneo ng'ũndũ ũguo mũndũ wetirwo Laikipia senator arauga mbeca itikanengerwo ng'ũndũ, itikanengerwo ithaka na mĩtĩ, mbeca cirehwo kũrĩ andũ. Koguo ingiuga one man one vote, tuge atĩrĩrĩ, tutige kwaria ũhoro wa parliamentary system tondũ nĩ tũkũmĩ support on one condition, atĩ nĩ gũgũkorwo na fair representation of our people. Na tũgĩkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, Rũirũ ĩno ĩ haha rĩ, Njogu witũ rĩ, voters nĩ 110,000. Garissa Township kwa mũndũ wetirwo Aden Duale Duale. rĩ, Majority ĩrĩ leader. ena 24,000 votes. Mũmbunge wetirwo Kĩng'ara Simon rĩ, e mbunge ĩyo ĩrĩa ĩ mũndũ wetirwo Aden Duale na andũ ũyũ nĩ ngiri 24, ũyũ nĩ 100. Rĩu rĩ, ndinaigua andũ a Mount Kenya makiuga atĩrĩrĩ, tũtireganaga na parliamentary system, but this is very unfair, this is very unfair. Ici nĩ constituency ithano ciĩ thĩinĩ wa ĩmwe. Garissa ithano no ciiganĩre Rũirũ. Koguo tũgĩũka tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgwĩtĩkĩra parliamentary system, tũtige kũregana na tondũ tũtiũĩ, tũtiũĩ okorwo ĩkuo rĩ, okorwo niĩ ona niĩ ndiũĩ, no tũraiga okorwo ĩkuo rĩ, let's engage our thinking. Na okorwo nĩ mekwenda meciria matuĩte Njogu, ngoja tũkũmahe meciria, tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũretigĩra one man one vote nĩ ĩkora hinya rĩ, ndĩngĩũra Njogu. He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ gerrymandering, na nĩyo ĩhũthĩkaga America. Tũkoiga atĩrĩrĩ, tũ agree ta bũrũri constituency rĩ ti boundary. Constituency nĩ andũ. Nĩ andũ. Tũkũ agree constituency na andũ aigana, ngiri 20, 30, 40, 50, harĩa tũkũiguana. Twaiguana nĩ 50 rĩ, koguo tũgũkiuga andũ arĩa marethuraga prime minister rĩ, tondũ necessarily to nginya makorwo nĩ andũ arĩa me mbunge rĩ, kũriumaga per 50,000 people gũkauma mũndũ ũmwe. Koguo Rũirũ rĩ, gũkauma andũ aigana atatũ, ũngĩtahia kidogo mwena wa Juja. Okorwo nĩ Duale rĩ, ona gũtikoima ona ũmwe kũu, manyitithanio na arĩa angĩ mena hau metagwo balambala, makinya 50 rĩ, marute ũmwe. Hĩndĩ ĩyo mũgambo mbunge nĩ ũkagĩa hinya na ũingĩ witũ nĩ ũgaciara. No nĩ ndĩraigua ndĩna thĩna mũno nĩ andũ mara dismiss riboti matarĩ marona, andũ matararora presidential system ĩrĩa tũkoretwo nayo vis a vis parliamentary system na harĩa tumĩte, nĩkĩ tũrahonia. One one niĩ ndĩra support one man one vote. One vote. Yes. Tondũ kwaria ma ũũ ũrĩa kwĩte resources ndĩgayanĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire na ithuĩ Gĩkũyũ, na ndikuga ũguo, ndikuga nguga andũ a Mount Kenya, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ na maũndũ marĩa tondũ ithuĩ tũraruta mawĩra manene mũno na nĩ ithuĩ tũrĩ tũrĩ ya tax iria nyingĩ mũno. Nĩ ithuĩ Koguo nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte. nguga ndagĩka ĩno gũthiĩte ũguo arĩa andũ ona matamĩonete, ti ũru kuoya rũhiũ kana njũgũma ũkĩona mũndũ agĩũka nĩ akwaga gwĩka atĩa, no ti kuga atĩ woya nĩ ũkũmũtema. Koguo niĩ nĩ nguga tũrĩ ahinyĩrĩrie na tũtirathiĩ wega na ndeto icio cia irorwo irorwo. Angĩkorwo ta rĩu Kieni constituency nĩ 52% of Nyeri, na mheshimiwa Kanini Kega aheagwo mbeca iria Duale araheo na andũ twekĩra na gwitũ Nona nyingĩ. Na gwitũ nĩ 120,000. Duale akaheo nyingĩ. Na wĩra nĩ Ĩheagwo woneka nyingĩ tondũ mũnene kwĩna, na kũrĩa gwitũ nĩ endowment kũrenjwo fund. maĩ, nĩkuo kwĩna mathĩna mothe kĩ gĩothe. Koguo niĩ nĩ nguga tũcokerio irio, resources not well distributed, but we need one man one vote nĩgetha tũthiĩ na mbere, na tweka ũguo mbara nĩ ĩgũthira na inegene nĩ rĩgũthira. Koguo nĩ nguga hau nĩ areka atĩ no ngakiuga ũhoro wa kuga tũrũge mbere kana kĩ, reke tweterere arĩa ahori nĩo makagayanwo thĩ na nĩtũkũmĩke. Reke tũtwarane nginya nawe thĩinĩ wa ndereti ĩno na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ. Namba cia thimũ nĩcio icio. Ona ningĩ no ũtwandĩkĩre kũgerera Facebook na ũgerere Twitter, o, sorry, ona ningĩ SMS itũ 21182, 21182, ĩyo nĩ SMS itũ. Niĩ nyendaga gũka na o tũmeciria ũguo, nĩgetha tũhote gũcanjamũra meciria na tũrore na ũndũ ũcio tũwandandũre tuone kana nĩ tũkuona haraihu. Joseph, Joseph. Ya. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha, ũkuga Ĩ atĩa? Ĩ bwana Njogu. Nĩ kwega, my brother. Niĩ njĩtagwo Joseph Mwangi kuma gũkũ Rũirũ ĩ. Ĩ no niĩ ngwamba kuma hanini ndereti-inĩ. Nyambe nyingĩrĩre mũndũ wĩtagwo Zack. Tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndaiguire e show ĩngĩ akĩenda kũhinyĩrĩria mũndũ wĩtagwo Deputy President Ruto. Akiuga atĩ mũgũmũ atĩ nĩ mũgũu. Ngakiuga mĩario aririe rĩ, ndiahotire kũmũnyita wega kameme-inĩ, no rĩu nĩ ndamũnyita wega Kameme TV. Atige gũcoka kũingĩra deputy president onokorwo e mwena ũrĩa gũkorwo akĩgemerera rĩ, akagemerera rĩguo. Na ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa Mount Kenya twĩ thutha wa deputy president. Nĩ kwega mũno, nĩ wega mũno Njogu. Thank you. Sawa. Reke tuoe ĩngĩ Zaki nĩ ũgũcokia kĩu. Ngũmũcokeria ĩĩ. Njogu wa Njoroge. Ĩĩ ngura. Ĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aru nĩ wakahũnia nĩ kwega ngura. One ngeithĩria ageni tũtambĩrĩirio nĩ Zack. Nĩtwageithĩka mũno. Na Zack nĩ mũthuri mũũgĩ mũno na nĩ egũthiĩ kũraihu. Thank you. Ena ũgĩ mũno mũno wĩgiĩ ũtongoria wa Mount Kenya na bũrũri-inĩ ũrĩa gũthiaga. Ĩĩ. Thank you. Na 2022 we wĩke kaũndũ we onokorwo nĩ gũkũ wĩka ũke. Ũrĩa Njogu ũkanjĩra nĩguo ngeka ndũkamake. Wanjikũ gĩtĩ no Tũrakwenda thirikari-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ni rĩu rĩ nĩ njiga Njogu ũhoro wa BBI rĩ na njĩra nene no gweterera. Rĩu na Wanjikũ na gũkũ macinani rĩ he matua marĩa atuĩte no ndararia tondũ arenda eterere amĩthome wega ũguo Zaki aratwĩra tuone ũrĩa ĩrauga na ũrĩa ĩrathiĩ. Angĩkorwo ta ithuĩ Wanjikũ ndĩgatũbĩba nĩ twĩkĩte rĩ ĩkenda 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 atongoria gũkĩra Wanjikũ niĩ na ithuĩ tũtikamĩnyita mbaru. Right. Ũguo njĩra njega no gweterera tuone ũrĩa ĩhana tũmĩthome kahora tuone maũndũ marĩa mega na marĩa moru. Ingĩkorwo nĩ ĩkũhota gũthondekeka marĩa matarakenia Wanjikũ meherio. Right. Nĩho nĩ tũgakĩmĩnyita mbaru. No nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga matigakorwo nĩo mendete o enyewe arĩa makiuga harĩa igũrũ methere tũturwa. Hau nĩ tũgakorwo hau nĩho twetereire mũno tuone ũrĩa haikarĩte. Right. Reke tweterere. Aya. Mũnyĩrĩ wa waya. Njogu. Werwo atĩa my brother? Gũtirĩ na ũru my brother. Ĩĩ. Ngetheria atongoria acio matongoretie nĩ Zack. Twageithĩka mũno. Rĩu rĩ, niĩ ndĩna ciũria ta ithano ũguo mũndũ wakwa. Ĩĩ. Cinyitithanie ituĩke Na kĩmwe. nĩcio ndĩrenda nĩgetha Zack anjokerie. Nyitithanie ituĩke kĩmwe kĩna ici ithano. Kĩreke ndĩcinyihie ndĩcitue igĩrĩ. Wa nyambe nyingĩre ũhoro wa BBI. Njogu witũ. Nĩtwaigua Zack ake nĩtwaigua Zack akĩmĩ support mũno. Na twaigua akĩrutĩra akiuga atĩ nĩakamĩandĩka na Gĩkũyũ. Kaĩ wetĩtwo akorwo hihi ena kuru gũkorwo nĩ aya angĩ matagĩtĩtwo. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe ngwamba kũmũria. Kĩu kĩngĩ rĩ, ndaigua Zack erwo atige kũingagĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Kũngĩgatuĩka mũgumo tondũ wakorwo ũgwĩte nĩ ũgakorwo ũrurĩte rĩ, we agakorwo eha kana hihi we akaigua atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ingĩmũria. Gĩa gatatũ Njogu rĩ, kaĩ BBI ĩno yorĩtio a tondũ nĩ tũrona atongoria aitũ 40 maraiga matiorĩtio. Na nĩ ma Njogu tondũ ona mũndũ ta niĩ itakĩrĩ ndetwo ngorio ũrĩa ingĩenda. Ĩgũcokerio. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nake mũtongoria wa bũrũri nĩ aiga nĩkahĩtũka mena Raila Odinga rĩ, karĩ o mathondekete marĩ erĩ. Niĩ nĩkĩo nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩa ingĩũria tondũ niĩ Njogu tũkĩaria ira ma niĩ ndirĩ ndorio. Na ndirĩ ndoka ngorio mũnyĩrĩ haha ũngĩenda atĩa wĩ ta Wanjikũ. Tũtigakorwo hihi tũgũthondeka bũrũri ũkorwo nĩ ma handshake nĩ njega ithuĩ tũtiregaga nĩ ũndũ wa handshake. No Njogu witũ rĩ, ndũĩ handshake nayo ndĩngĩgĩtuĩka atĩ nĩ gũthondekera andũ itĩ. Tondũ ndikĩmĩũĩ, ndikwaria ũhoro wayo mũno tondũ ndiũĩ. No reke yũke, wona yoka rĩ, tũtikareherwo tũtikareherwo ĩkorwo nĩ ĩrĩa yarĩ ya waki. Koguo ndĩtũrorerwo mũno. Tondũ yakorwo ĩtarĩ njega no tũkũmĩiga thĩ. Ĩĩ, koguo mũtongoria wa bũrũri erwo ũguo. Aya. Ĩĩ, tũreherwo kĩndũ kĩratũcugurikĩra. Na Njogu Thĩka we niĩ ndiramenya nĩ atĩa. Nĩ hĩndĩ ndĩracokere Wangeci aracokereirie. Wangeci rĩu ekuo rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ti ũmũthĩ ti Friday. Ũmũthĩ nĩ Friday. Reke twarie ndeto ĩyo next week. Njenga. Oi. Ũhoro waku? Nĩ kwa mũno. Ĩĩ. Ĩĩ mũrega mũno. Mũno mũno. Tũrega biũ. Niĩ no ngĩmũgeithie mũno Anjogu wa Njoroge tũrĩ ambere kũingĩrĩra thimũ kũu. Na njuge Zaki akenerere andũ macokanĩrĩre handũ hamwe. Ũguo nĩguo tũtũra tũrĩraga andũ macokanĩrĩre handũ hamwe. Akamanyita moko amanyite mũkono nĩgetha amongerere amongerere harĩa ania. Ĩĩ nĩgetha one maũndũ maitũ mothe ma Central Kenya. Thengiũ mũno mũrathimwo mũno mũno mũno. Asante. Thank you. Zaki ndaigua tarĩ we wamũrĩkwo nĩ maũndũ macio. Joseph nĩ anjũrie atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrarĩ Kameme FM na ndĩrakiuga debate icio ndigũtinda ngĩciarĩrĩria tondũ ndĩroigire niĩ ndĩraiga mũgumo nĩ mũgũu ndĩroigire mũgumo nĩ mũbuthu. Na it's a matter of time ũgwe. Na ũguo noguo ngũcokera haha. Mũgumo ũcio nĩ mũbuthu na ndikawarĩrĩria rĩngĩ. Ũtigĩtie gũkũrũka kwagĩa ituĩka rĩa mbura ĩrĩga gũka tondũ nĩ ĩrorete kura, mũgumo ũcio nĩ ũri kũringa thĩ. Nĩ mũbuthu, I can tell them. Na ũcio nĩ ũgo itangĩtinda ngĩarĩrĩria. Na nĩ ũgũcoka ũkũrĩrĩrwo nĩ mĩkeũ gatagatĩ. Na mũkaũroraga na maithori. Mũkarigwo mũgumo ũyũ warĩire mĩmera itũ. Ũkĩmunya ngiri. Mũthũa ũkĩrenga igiri rĩkĩgwa. Kaĩ tũtonaga. Na nĩ mũkandirikana. Njoke njuge atĩrĩrĩ ũndũ wa kerĩ. Ũngĩkarura na nĩ tondũ ngũcokia tondũ nĩnga nĩ ũka no ũrure no niĩ nĩ njũĩ ndũkarura. Na nĩ kũmenya ti gwĩciria. No kũikinya nĩ ũkarura rĩ, mũndũ augaga atĩrĩrĩ, thĩ ĩno to ti yakwa rĩ, na ma mũingĩ mohagwo na igoto rĩ, maritũha makagwa. Kana irima ũngĩenda gũkua indo cia mũingĩ cikuagwo na kĩondo kĩa mahoro. Waritũhĩrwo ũgathuka, mĩkohoro ĩrĩ ĩkagwa. Waritũhĩrwo ũgathuka mĩanga ĩkagwa, ũrĩkinya ndũgakĩgũithio nĩ kĩondo. Ngakũnja mũting'oe na merie ndũkũmĩ. Njoke njoke wĩra ũrĩa ndutaga na ngire. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũndũ ũyũ wanjũria thutha-inĩ ũhoro wa gũcemania andũ tũkenagĩrĩre rĩ, John Kariũki rĩ, Kariũki rĩ, gĩkeno gĩkeno gitũ to andũ gũcokagĩrĩra. Nĩ amu mũgĩkũyũ nĩ oigire atĩrĩrĩ, nacio mbogo nyingĩ rĩ, citirĩ kĩ? Citirĩ thathi. Tũtingĩkena andũ aitũ rĩrĩa maracokanĩrĩra na gũtirĩ thubu marathondeka. Tũrenda magĩcokanĩrĩra rĩ, macokanĩrĩre hena kĩguni. Na nĩkĩo twaiga ta gũcokanĩrĩra kwa ira rĩ, nĩ kwega tondũ kwĩna mwario. No ningĩ tũtingiuga atĩrĩrĩ, atĩ o icokanĩrĩra rĩ, nĩ rĩega. O icokanĩrĩra rĩa andũ hamwe rĩ, nĩ rĩega. Reke tũcemanagie na tũgacokanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũraka bũrũri. He kĩũria ndaigua kĩũria nĩ mũnyĩrĩ wa waya kĩa mũico gĩa kũria kadetĩtwo. Nĩ nĩ either nĩ mũnyĩrĩ kana mũndũ ũngĩ woria atĩrĩrĩ, ĩ kadetĩtwo kũmenya maũndũ maya. Aca, maũndũ marĩa njaragĩrĩria ma gũtirĩ, first of all ndiendetwo nĩ mũndũ. Secondly, nyamũ ĩno nĩ ya andũ erĩ, tũtige kũhenania. Ngeithi ciarĩ cia andũ erĩ. Na nĩcio gũkaskĩri nĩ kuga atĩrĩrĩ, kuma he andũ acio erĩ rĩ, hakĩgĩa kĩrĩma kĩnene mũno me harĩa igũrũ, gĩetirwo BBI, na nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩenjera matũra mothe ma Kenya. Na maũndũ mau twaragĩrĩria rĩ, nĩ maũndũ marĩa kenda, marĩa moĩkaine nĩ andũ othe. Koguo niĩ ndiaragĩrĩria BBI report, njaragĩrĩria BBI task force initiative, maũndũ marĩa njũĩ kenda, divisive election, devolution, winner takes it all, inclusiveness, national ethos, maũndũ mau mothe nĩmo njaragĩrĩria na nĩ mandĩke. Ndiĩ ndarĩrĩria ũrĩa report ihana twĩ nawe Njogu. At least I'm happy nĩ kuona atĩ tweterere yume. No njaragĩrĩria marĩa njũĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndaigua gweta harĩa rĩ, na nĩ wega ndĩmwĩre rĩ, atĩ mũndũ wetirwo mũthamaki wa bũrũri mena Raila Odinga nĩ gũthondeka marathondeka itĩ ciao. Njuge ũũ, mami atũraga anjĩraga gũtirĩ kĩndũ njong'i ĩtigĩrĩte ta mweri. Tondũ njong'i citioimaga nja mũthenya. Ciagĩaga na hinya ũtukũ. No mweri ũngĩcangarara, mweri nĩ waconoraga njong'i. Koguo maitũ atũranjĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mweri ũrĩa waconorire ũ? Njong'i. Mũndũ mũcong'i. Tondũ mweri ũyũ nĩ kwara ũrara rĩ, ithuĩ tũrawona wĩ kĩmakia, na nĩ tũrawonire wĩ kĩmakia ira, twĩ nawe. Mweri wĩtagwo BBI nĩ kĩmakia, na tũtiũĩ kana nĩ kĩriumĩra gĩtũmũrĩkĩre, kana kĩrĩcoka ikonya. Ndagũthaitha mweterere mweri ware. Okorwo Uhuru na Raila nĩ njong'i, nĩ cigacono. Wakorwo Uhuru na Raila nĩ nyoko, nĩ igacangara. Ndaciuna rũkomo ũkĩmenyie menyere. Haha Njogu wa Njoroge rĩ, niĩ kwanza nĩ supporter handshake tondũ nĩ yarehire security na wĩra nĩ ũrarutĩka na kwarĩ o gathĩna kanini karĩ ho na nĩ garoka wega. No hau wagweta mbogo, mbogo itiikaranagia nĩ kwendana, cikara hamwe nĩgetha itikarĩo na andũ a Mount Kenya icikaranagia nĩgetha itigĩke Kĩu nĩ kiugo kĩega baba. Andũ a Mount Kenya nĩ macemanie ũrĩa kwahoteka ona akorwo no mũthenya o mũthenya, marĩrĩrie kahũa, marĩrĩrie macani. BBI yoima tũmĩarĩrĩrie, twarĩrĩrie maũndũ marĩa magũkũria itũra ritũ rĩa Nyĩrĩ. Ta rĩu na gavana wa ũrĩa twathurire 2017 wa Mwagakuru, pole, Ngai amũige harĩa arĩ, arĩ na mamo nene mũno ma reri gũkĩra mwena ũrĩa. Koguo rĩu ndeke ĩno ona korwo no maikare thĩ moige atĩrĩ wa Mwagakuru endete o tũgwĩka ũũ na ũũ na ũũ, no nĩ ngwenda macemanie manyitanĩre. Na mũthweri oigaga mjinga akierefuka mwerevuko machaka. Yuko machakani. Machakani. Atongoria Nyĩrĩ, atongoria Central Kenya nĩ maikare hamwe, nĩ tũkĩre twarĩrĩrie, no twarĩrĩrie ũndũ ũrĩa wothe ũgũteithia Wanjikũ. Hihi he kĩũria itanacokia hihi? He kaũndũ tũkuongerera thutha-inĩ. Although nĩ ndaigua makĩaria mũrũgamo waku. Nĩguo maragũtha. Wĩgiĩ no o rĩ kĩrĩa ta rĩu reke tuge Mũnyĩrĩ rĩ, marenda uge ũrĩa we arenda. That's the point. Koguo wega wega nĩ atĩ angĩkorwo Zaki na mũrũgamo wake na we na mũrũgamo waku, mũndũ atĩe mũrũgamo wa Ũrĩa ũngĩ, ũrĩa ũngĩ. No kĩrĩa kĩũria kĩa Mũnyĩrĩ kĩndũ kĩahutia either na rĩu nĩ hĩndĩ ngwanjia ku understand kana akorwo Njogu nĩ kũmenya amenyaga, ngagĩkorwo ndĩ handũ ngũnyita riboti, tũgakorwo communication kwĩ Wanjikũ ndĩkinyaga wega. Na rĩu nĩ hĩndĩ ndanjia ku understand governors na county assemblies rĩrĩa maragia ũhoro wĩgiĩ people's participation. Auga nũ woririo? One. Atĩ ndirĩ ndetwo. Ĩĩ, nĩ wetirwo. But niĩ anga nĩ ndonire imenyithia cia task force ĩyo rĩrĩa ikaraga thĩ, rĩrĩa Embrace mathiaga, na nĩkĩo kĩũria kĩu gĩkwĩrehaga haha. Ndona mbunge makiuga angĩkorwo ĩgũka na ũhoro wĩgiĩ prime minister, ithuĩ tũtiga support. No njũrie, nĩ mokĩrire gũtwara mawoni mao kũrĩ arĩa maheanaga marogotaga Reke mawoni? Ngũrĩhe ũtanarĩkia tondũ nĩwaria wega. Maraugire atĩrĩrĩ mĩario-inĩ yao atĩ "We submitted our proposal." Nĩguo maraugire acio maracemanĩtie, "We submitted our." Cũcũ, tondũ nĩ njũĩ nĩũrathikĩrĩria hau, nĩ njũĩ nĩwehaka tũguta twa race. Koguo nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ atĩ mawoni marĩa matwarire BBI rĩ, nĩ makenda kũmona ho. Koguo rĩ, mawoni nĩ matwarirwo. Na reke ngwĩre ũũ, andũ arĩa maroiga atĩ we matũririo rĩ, ngwĩciria nĩ mũndũ wĩ ngura wathĩka waiga ũguo, kana nĩ Mũnyĩrĩ ũmwe wao. Arata acio nĩ akwa mĩaka mĩingĩ. No he mũndũ woiga atĩrĩrĩ atĩ mawoni matietirio. Ambunge acio maramwaragĩrĩria harĩa rĩ, nĩ metirio mbere nene na nĩo mamũrũgamĩrĩire article 2, rather article 1, sovereignty of the people through elected representatives. Nĩ mamũtwarĩire on your behalf. Nevertheless, mũthuri mũkaru etirwo Stephen Karau, ndagĩtarĩ, na nĩwe ũrakĩrĩ secretariat, head of secretariat BBI rĩ. Njogu, ndagũthaitha na rĩtwa rĩa maitũ wanyu Nyawĩra, gũtirĩ maheni matũraga. BBI magĩthiĩ matũra mothe to marathire 47 counties, gũtirĩ kũndũ matatwarire mamenyithia na matangatho na mahetũkagĩra model njega mũno. Mũndũ wetirwo county commissioner nĩwe wa supposirwo gũkorwo akĩmobilize andũ othe wĩ nginya harĩa ha cibũ. Wĩra wa cibũ ũrarĩ ũmwe, cibũ ethe makanitha marĩa mothe me kũu, amane kĩmenyithia, atongoria a atumia, atongoria anake, atongoria a airĩtu na atongoria a mĩnanda na boda boda na matatu association. Mũndũ etwo kanitha rĩ, erwo nĩ gũgakorwo na mũcemanio handithi rĩ, na mũndũ wĩna mawoni, andũ aya marongania maũndũ ma rũgeithi mekuo rĩ, we ũtathiĩ, we ũtaiguire rĩ, ndwathiĩte kanitha, we ũtaiguire rĩ, ndũkoragwo bodi-inĩ ya maũndũ ma thukuru, we ũtaiguire rĩ, ndũkoragwo ciama-inĩ cia anake, we ũtaiguire rĩ, ndũkoragwo kũrĩa ũhoro ũcio warĩ. But waheanirwo kaihwa na gaicukuru matware mawoni ma. Na niĩ ngĩtwara maita merĩ matatũ actually. Ngĩtwara Kiambu, Kiambu Institute of Science and Technology, ngĩtwara haha thieta haha tũrĩ maita maya, na ngĩtwara na haha Nairobi yarĩ na maita merĩ tondũ nĩ nene. Mawoni nĩ makorektirwo na nĩ ngũkũrehera list riboti ĩno yoima ya kũrĩa guothe public participation yekĩirwo na andũ arĩa othe masubmitire nĩ merĩga kwandĩkwo ngathĩti-inĩ. Nĩ wonire nginya political parties, andũ civil society, ngathĩti nĩ ĩrĩga kwandĩka andũ arĩa othe masubmitire kwao. Gũtirĩ kũndũ gwathirwo gavana atetĩtwo, gũtirĩ kũndũ gwathirwo speaker Kagucia nĩ ũkũmũria matahetwo marũa ma kũ-invite members of county assembly o maheirwo ũhoro nĩ speaker, governor akĩmahe ũhoro, MPs maheagĩrwo ũhoro Nairobi nĩ Justin Muturi, makerwo mũndũ wothe ũrathio kwao ĩno nĩyo preliminary card, na inyuĩ kwanyu gũgĩũkwo county ũtongoria wa kwanyu nĩ weraga ma MP. Koguo tũtikahenanie Nguga na tũtikahũre andũ aya. Public participation was thoroughly conducted. Ngũkwĩra ũguo, Njogu wa Njoroge, harĩ kiugo gĩtagwo communication, na ũngĩaga communicate atĩ nĩ ngũthiĩ nyene na nĩ ngũthiĩ gwĩka atĩ communication nĩ ĩrabĩrũ Kenya na andũ makaga kwaranĩria na economy ya bũrũri ũrĩa ĩhana ndagĩka ĩno no yage gũtũma njage gũka, tondũ onakorwo nĩ kwerirwo no kwĩrwo hwaĩ-inĩ kana kwĩrwo mũthenya ũngĩ, no andũ othe matirahota kwĩrwo. Ta rĩu barabara cia Kabaru ti njega, nĩ njũru, ona ngari ta ĩngĩkorwo no korwo ndĩokire to barabara ti njega, no communication korwo nĩ njega gwĩke atĩa. No ngwĩre ũndũ ũmwe, if you communicate na tũnyitanĩre na tũtuĩke kĩndũ gĩkĩ, reke tweterere BBI yume twarĩrie ũhoro wayo. Ke probabilities, ndĩrĩ ũmwe wao wa arĩa karia itũ. Ona ũmemerekia-inĩ twakora mbara nĩ Raila Odinga. Na mũgĩkũyũ wothe twarie ũhoro wa ma, especially marika maitũ, ona arĩa me matũra-inĩ, twakũra tũkĩmenyaga Raila ti mũndũ mwega kũrĩ Agĩkũyũ. Nĩ kĩmũndũ. Ĩĩ, ngũririkana ona gĩgĩtwo agĩtwo kĩmũndũ nĩ niĩ ndahostĩte mũnene. Nĩ wakoyaga kwaya ĩyo kwanza. Nĩ niĩ twarĩ na mũnene. Ndarikana radio Na interview Mũmathai yanyu. ũmwe agĩtũhũrĩra kuma harĩa Kĩnũngi agĩtwĩra nĩ twahĩtia nĩ gwĩta Raila kĩmũndũ. Raila kĩmũndũ. BBI ona ũkĩenda gũthiĩ kũgĩa na ka mileage thĩinĩ wa Central Kenya gũtha Raila. Ĩ Raila angĩkorwo tondũ rĩu kũratuĩka ĩroka gũthondekera andũ itĩ. Already Uhuru ena gĩtĩ, deputy ena gĩtĩ. That means rĩrĩa waigua toguo Mũnyĩrĩ agweta atĩ tũkũregana gũthondekera andũ itĩ, ĩtikoragwo harĩ mũndũ ũngĩ. Aca. Na angĩkorwo Raila atakwehera rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrathondekerwo itĩ. Ĩ Raila nĩ angĩeheria ũhoro wĩgiĩ gĩturwa na 2022 auge niĩ ndirĩ ho rĩ, nĩ ũrona ta kũrĩ andũ kĩũteti megũkorwo makĩhara? No atĩrĩrĩ, kambuni ciahingire. Okorwo ũria ũhoro wa Raila, nĩ aroragire kambuni nyingĩ mũno na arahingithia bioski cia andũ arĩa mendagia guoya wake na irumi na njukũ. Kambuni icio ciaharire mweri 9 wetatũ last year. Mũndũ wothe warumaga Raila agathiĩ akaheo mbeca handũ, akaruma Raila akaheo kura Mount Kenya. By the way, wakorwo he mũndũ ũteithĩtie athamaki arĩa mathanĩte Gĩkũyũ-inĩ erĩ, na wakorwo he mũndũ ũtũmĩte ma MP maingĩ mathurwo Murang'a, gwitũ, Kiambu, Nyĩrĩ na matũra mothe ma Gĩkũyũ nĩ Raila. O 70% MPs arĩa me mbunge maumĩte Mount Kenya megiĩ gũthiĩ mbere ya Raila na maturie maru, mamwĩre thengiũ nĩ gũtũhe gĩtĩ, tondũ mathurirwo nĩ kũmũruma na kũmũmena na kũmũcambia na kũmũingata. Makĩheo kura mũno mũno mũno. Andũ arĩa mataragia ũhoro wa Raila rĩ, matiathurirwo by the way. Kana mũndũ wonekaga kaĩ angĩaria wega wa Raila nĩ athirire piũ, matiathurirwo. Arĩa mamũrumaga na kũmũingata na kĩrĩ, makĩmwĩtaga kĩmũndũ na kĩrĩ. By the way, nginya kanitha andũ maingĩraga makauga atĩrĩrĩ, na reke ndĩmwĩre andũ aitũ, ĩ inyuĩ mwe wakohe kĩmũndũ tũkwĩra nĩ kũnina gũkũ. Rĩu rĩ, ũkona atumia meka ũguo ritho, makaigua mũndũ ũcio nĩ gĩa kũu, tondũ rĩrĩ nĩ waruma Raila. Koguo kambuni ĩyo nĩ yahingire, na andũ acio nĩ ngoretwo ngĩona magĩthĩnĩka mũno gũkũ Nairobi ĩno, tondũ rĩu matingĩhota kũmũhũra. Kũhũra Raila nĩ kũhũra mũnene, tondũ rĩu me hamwe, rĩu matimũhũraga. Na reke ndĩmũrie Gĩkũyũ, Raila angĩrũgama rũciũ rĩ, a quote article 255 sub article I ĩrĩa yugĩte referendum no ĩkwo gũcenjia mĩaka ya wathani ya president. Arũgame na article ĩyo oige wĩra ũrĩa tũrona ũkĩrutwo bũrũri ũyũ na mũndũ ũrĩa tũrona ũngĩhota gũcokia bũrũri ũyũ harĩa warĩ 63 nĩ Uhuru Muigai Kenyatta. Ararĩ andũ na kũu kwao guothe coast athiĩ kĩ, oige rĩu niĩ ndĩrenda tũcenjie gatiba, niĩ nĩ ngũinũka tuongerere Uhuru mĩaka ĩngĩ 10 na gĩgatiba mũcenjie mũmuongerere 10 na niĩ nĩ ngũinũka ndirenda. Ũngĩigua mbu na nditimũrano na gũkũ matũra-inĩ, andũ makosete pandemonium and confusion, tondũ rĩu rĩ ũrĩa Raila oiga nĩ metĩkia na ngoro no matingĩtĩkia na kanua. Koguo andũ mangĩteng'era makiũraga makiuga atĩrĩrĩ, Tũkĩrĩkia. nĩndaigua. Njugua Njoroge, reke njuge haha. Tũtigũtuĩria Raila maru, tondũ nĩ Ngai wagĩrĩire gũtuĩrio maru, no Raila nĩ agĩrĩire gũthikĩrĩrio tondũ ena followers ake. Na hĩndĩ ciothe Kenya twĩ tribes 1143 43, koguo nĩ twagĩrĩire kũmũthikĩrĩria tũigue ũrĩa aroiga. Ona mũndũ ũtarĩ mũgĩ Njogu wa Njoroge angĩkona kana kanini kambe gathikĩrĩrie. Koguo Raila nake ena say, no tũtikũmũtuĩria maru, nĩ tũkũruta wĩra, tũkũnyitanĩra. Yuma oka example. Ĩĩ, ĩyo nĩyo example. Ti maru ma Ona Uhuru physical. tũtingiuga maru. Ti Ĩĩ, maru. Tũtikwenda atũmĩre rĩtwa mbambanga kĩrĩke Zack. tũtikwenda ũguo, no, no. Zack, thank you, thank you very very much. God bless you. Yes. Thank you, Nĩ ngenaga tondũ tũtiroraga ũndũ na njĩra ĩmwe, na tũtingĩikara haha tũkiugaga 2022 tũgathura ng'ania. No nginya tũigue woni wa kuma mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha tũigue mĩena yothe. Yes. Mheshimiwa, Yes. thank you. Wacoka kũrĩa Kabaru, ngeithĩria aikari othe a Kabaru, nĩ ndĩ arata akwa metagwo me mwena ũcio wa wara sergeant kana mbĩrĩrĩ. Wĩtagwo rĩrĩ ti ndũgamano, wĩtagwo Ndagima ti ndagima nĩ ngũririkana. Nĩ ũkũririkana. Na nĩ njũkĩte nginya kũu. Ĩĩ. Mbarĩ ya Kĩmata. Mbarĩ ya. Kĩmata Mũnyũ. Nĩ ngũririkana itũra rĩu. He itũra rĩrĩ nĩ rĩa Monyoka, nĩ rĩgũcoka. Monyoka nĩ rĩgũka. Rĩa Monyoka nĩ mbarĩ yothe ya Kĩmata nĩ arata akwa. Nĩ thiĩte nginya kũu mũciĩ na gĩthingithia. Rĩu nguga atĩrĩrĩ, niĩ njokeria andũ a Kabaru ngatho na ndĩmere nĩ mekire wega mũno. Ndwarĩ ũndũ mũhũthũ Zack, gũkĩra kĩroko, atumia amwe mena twana makĩrwara homa, makĩhe wĩra ũcio. No ngorwo itarĩ thirĩ wao, no ndĩna karĩko. Ndĩmere ũndũ ũmwe, barabara ya kuma Tagwa gũthiĩ Mbĩrĩrĩ, gũthiĩ Kĩmahũrĩ, gũthiĩ Mũnyũ, Ngai arĩ o mbere, barabara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo tondũ nĩyo tũrĩagĩra. Indo citũ Njogu wa Njoroge irabutha, tũkaga kũrehe, nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhe Chaka irio, twagĩrĩire kũhe Karatina, twĩka atĩ. Barabara ici ingĩ ciothe nĩ igũthondekwo. ECD ciothe nĩ igũthondekwo. Niĩ no niĩ MCA wa Nyeri County ũrahotire kũhe thibitarĩ citũ mbeca tondũ to barabara mothe nĩ ndĩrathondeka tũnyitanĩre. Ngĩrĩkia, Kabaru thayũ, niĩ ndĩ thutha wa andũ a Kabaru, tũkũnyitanĩra, nĩ tũrĩũranagia ciũria na Njiri wa Njĩra hĩndĩ ciothe. Wanda kũmũhũrĩra thimũ ũmuone. Njogu wa Njoroge harĩ andũ maratũmĩra thimũ ya Njiri wa Njĩra makoiga nĩ arandĩkithania na KWS na akaria wega mũno. Njiri wa Njĩra nĩ ndakenire nĩ wanyonire kĩ gĩothe. Njiri wa Njĩra nĩ corrupt free na nĩ honest. Thank you. Niĩ ngwĩra andũ matinde wega itarĩ na ciugo nyingĩ. Kũrĩa megũtinda, Ngai njega. Na ndageithia family yakwa, nyina wa Njĩra na anake akwa na andũ othe a Mbĩrĩrĩ matongoretio nĩ Wambadi, matongoretio nĩ Irumbĩ, ndamera kinya Kĩmahũrĩ, Ngai amũteithie na amũrathime na Kabaru thayũ. Bas.